Itura ria Gatunyu mwena wa Gatanga kuuma haraya rihana ta itura riria ringi, no arikuhiriria ngurani nene ikambiriria kwiyonania. Ni itura riri ngumo na ikaria guku ni moe wega kihumo kia ngumo iyo. Kuna aini mekuo ogo ni gatura ona andu aingi makunukite guku na matari maroneka mego kwonya iritu imo yake ndi horaga ona kanekero daivate. Riri ni itura ria rwimbo. DK wa Maria atigaire John Disho na Makibi James, Timo na Bro, Kigia wa Esther na makiria ma aini 50 mari gatu maumite mwena uyu wa Gatunyu. Wini wao ni witikirikite na nyimbo ciao ni cicanjamuraga ruriri rugaikara ruri rukenu. Kwahoteka atia kiheo kia uini gukorwo kirurire handu-ini hamwe na njira nene uguo. Ngumo ya uini wa Gatanga icokagirira mundu umwe uria wambiriirie akiwakira muthingi na ikiro iria aini ingi mageragia muno matigacicokie thi. Ike Daniel Kamau wa kuuma uko Gatanga, mundu gwitwo DK na ningiahitia muno ni undu wa kuriganirwo ni DK. Daniel Kamau wa Mwai uria uikaine muno ta DK wa Maria. No ngejera ni mairo cigana kuma gwitu guthie kwa maendari ndingikomo mutheita muonete ona riua ringiinamia maitho. DK niwe wari muini wa mbere guku Gatanga na unduire na kirathi kia rwimbo rwake rwa mbere nimo mathani maria aini aingi mahuthagira magithondeka rwimbo. Nundu wa gukorwo aini aria me guku aingi ni aria maguciriirio ni nyimbo ciakwa na manoiga aingi ao manoiga mundu takigia koiga anoiga upenderea koiga ati nyimbo ciakwa magitua kahua andu ani ngungira athi gutua kahua nicio ainagira andu riu nginya andu rimwe magatiga gutua kahua magathii kumuthikiriria akina nyimbo icio cia DK. Utana wa aini a Gatanga kunyitana moko na guteithiriria aini aria mareyukiriria ni undu umwe utigagirira ati andu aingi ni maguciriria uini-ini na namba ya aini a Gatanga igathie na mbere na kuhaica. Yari na andu mangiokire kuri nie tondu ndathire ngikorwo ndina bandi yakwa. Riu aingi ni mokaga kuria ndirathie kuina na nie ngera andu a bandi mundu uria ungiigua ni akwenda kuina mutikambugirie aine na mumuhurire ngita. Na ni 1980 81 riu ngijoini riu bendi ya Rwego Brothers. Riu tukakeinaga nie na Cemania na mundu gwitwo Ithaka Bose riu twakorwo twi ngurubu imwe. Yo magire tuteithagiriria guo tukahota kuina na Mamumbeke ngori kanie utheke ndakugogwe uthoni wa ndangwa uria twirigite nawe. DK wa Maria niwe wateithiriirie mutigaire John Disho. Disho nake akinyita guoko wa mumbe na mutigaire Makibi James na unduire ucio koragwo ukineanwo ta ihenya ria kamuti kuma rika rikuru ria aini kuri rika rithi. Ndeto waheirwo ni andu kiingata andu aheire kamwe kenditetere andu aheire kamwe kiogitikia andu ini wandeire no tioro. Muini arumirira wega kirathi na mathani ma uini wa Gatanga arungwo wega na akore andu maruonete na meharirie kumurunga na kumuonereria njira akoragwo ehariirie kuruta kiheo kuma Gatanga na gukirehera ruriri. Riri ni itura ria Gatunyu mwena wa Gatanga na nikuo aini aingi makoragwo maumite no na thengia gukorwo na kiheo giki kia goro gutire studio kuria aini mangiingira guthondekera nyimbo ciao nikio mohaga thabari ya guthie Riveroli Nairobi. Ngiribotera Inooro TV de county-ini ya Murang'a njitagwo wa Weru wa Nyambura.